no marathi na mbere gutangathwo no uria wakorwo akianirirwo kana agitangathwo na kuoyo certificate ta muhotani wa giturwa kia ũmbunge kia Nyeri Town ni Duncan Mathenge. Duncan Mathenge ndenda tukorwo tukiaria nawe riu kuma umuthi turagwita mweshimiwa honorable Duncan Mathenge, karibu muno Inoro TV. Gwenda tukiambiriria uraigwa atia na thabari ino kuretwo kuona kwa njira ũrĩa aikari gĩcigo kĩa mbunge kĩa Nyeri Town 41,000 na 8 maraheire kura cia mũmbunge wa Nyeri Town. Ũrĩa ndĩraigua ndĩna gĩkeno na ndĩna maithori ma gĩkeno nĩ ũndũ wa mbere wa wendo mũnene ũrĩa andũ a Nyeri manyonetie ni kuhe mweke wa kumatungata. Ni thabarĩ ya ihinda iraihu njetereire ihinda rĩa mĩaka 15 gũkinya haha nginyĩte ũmũthĩ. Ihinda rĩkoretwo rĩmwe rĩrĩ iritũ rĩrĩa rĩngĩ rĩrĩ no kirĩrĩria, ona ihinda rĩa gũthomithia maũndũ maingĩ, ũhoro wa gũikarania na andũ, ũhoro wa gũikara ndĩmakuhĩrĩirie, kuona ũritũ ũrĩa makoretwo naguo mũtũrĩre-inĩ, ona kuona maũndũ hihi marekwo mangĩkwo wegega makĩria gũkĩra ũrĩa makoretwo magĩkwo. Tondũ no agĩcagũrwo nĩ maũndũ marĩkũ kana wĩra waku wa mbere ũgũkorwo ũrĩ ũrĩkũ ta mũmbunge wa mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Nyeri Town? Wĩra wakwa wa mbere ũkwamba ũrĩgũkorwo ũrĩ wa gũcokia thayũ na ukirĩrĩria gĩũteti-inĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa mbunge kĩa Nyeri Town. Wa kerĩ ũgũkorwo ũrĩ wa kũrutithania wĩra na atongoria arĩa angĩ othe o kuma harĩa thĩ icagi-inĩ nginya gĩturwa gĩa president, arĩa methurĩirwo nĩ mũingĩ ũgĩka maũndũ mao na arĩa tũgũkorwo tũthurĩtwo itĩ ciothe 6. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa kũhũrana na ndawa cia kũrebia thĩinĩ wa taũni itũ ya Nyeri, Rũrĩng'ũ, Corongi na matũra marĩa mangĩ makuhĩrĩirie, tondũ tũrĩ na ciana nyingĩ mũno Nyeri ũmũthĩ ithũkĩtio nĩ ndawa cia kũrebia. Mũmbunge ũrĩa wakorwo akianĩrĩrwo ta mũmbunge, ndagĩka nini ciathira gũkũ taũni-inĩ ya Nyeri gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Nyeri, Duncan Mathenge gũkũ mamwĩtaga DMM na agakiuga atĩ ũndũ wa mbere gũkorwo agĩka nĩ kũrora ũhoro wa gũcokanĩrĩria gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge. Oho akauga kwĩna maũndũ marĩa maragia andũ, akauga kwĩna maũndũ ũnyui kana ũtũmĩri wa ndawa cia kũrebia, na maũndũ ta macio nĩmo egũkorwo agĩkĩrĩra makĩria. Gaucokeria studio kuma county ino ya Nyeri, niĩ njĩtagwo Martin Munene, bica ikahũrwo nĩ Emilio Mũrĩithi. Egi muno ngatho cia mwanya burugitwo Martin ni muri hamwe na Emilio Mũrĩithi ni gutumanyithia maria marathi na mbere na kuyumiria kuria county-inĩ ya Nyeri na njira imwe kwa mwe. Gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Nyeri Town riu kiri na mũmbunge mwerũ nĩwocio Duncan Mathenge, na gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge kĩa Nyeri nĩ kĩrĩ ngumo ya kwaga gũcokia mũmbunge maita merĩ. Gũkinya haha tũkinyĩte gwĩciria nĩ mũmbunge ũmwe tu wanacagũrwo rĩa kerĩ, na arĩ mũtumia. Acio angĩ makoretwo ho, makoretwo magĩthurwo itĩna rĩmwe makeherio, itĩna rĩmwe makeherio, itĩna rĩmwe makeherio.